Arita njĩra ya kugacirithia githomo, thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ yugĩte nĩ kwaranĩria na kamĩtĩ ya kwandĩka arutani a TSC gutigirira kuri na arutani a kuigana kuona marĩ na mũbango wa gwaka mathukuru 21 ma arutwo a gũthoma makĩinũkaga Laikipia ya rũgongo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa githomo kaunti-inĩ ĩno, Yusuf Jilo, gũkinyĩria ihinda rĩrĩ nĩ mamũkĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana kĩa arutwo na marĩ na mwĩhoko, namba ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka. Ohinda-inĩ oro rĩu gavana wa kaunti ĩno Nderitu Mũrĩithi augĩte gĩtũmi kĩnene gĩa kũgĩa na mũcemanio ũcio nĩ gũtigĩrĩra atongoria othe nĩ marutithania wĩra hamwe harĩ kũgacĩrithia githomo. Board ya elimu hapa katika kaunti yetu itakutana leo hii, afternoon hii, kuangalia yale. Kwa hivyo tunatarajia kwamba watoto wote wataingia shule za upili. Mwena-inĩ wake county commissioner wa kaunti ĩno Onesmus Kiatha nĩ atarĩirie mamwe ma mathĩna marĩa mahotometie githomo kaunti-inĩ ĩno. The residents of Laikipia know the persons. They keep on moving from one place to another. They practice some outdated cultural practice which sometimes they inhibit realizing some of these goals. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.